Goko ni ituura ria Ragati mwena wa Mathira kaunti-ini ya Nyeri kuria Aikari mari na thiina munene kuumana na giko kiria kiumanaga na mariko ma guthia macani gikiumira chimney-ini ya factory ya macani ya Ragati kuria Aikari riu matigitwo magitara hathara nene. Aikari maugite thiina uyu wambiriirie makiria ma mwaka umwe muhituku kuria nyumba ciao riu ciyuire rukungururu rwa mariko ma macani na uguo na nyumba ciao ikaiyura nginyagia rukungu thiini. Na riu wetano na riu ninguthii kumwonia gicuka kiria njarite iguru ni ha matithio ndigathuke tondu riu matithio ona ndingikomekera rukungururu ruri ku nimuguthii kwionera uguo ithio turi ugwati-ini tondu no tujito ni mirimu mitheba. Mongereire kuuga ati ona utuku matikomaga toro wina gikindirio kuona rukungururu makoraga mari toro na uguo no nginyagia mundu okirio utuku gatagati niguo kuhura ciana rukungu kuona ona makoma no makomire mekirite turembe kuu. Ihinda riri kwanja ni hindi gwika uru muno tondu ciana thiini wa micii irala ihumbitwo mask ni undu wa kuhuhia rukungururu tondu utuku no nginya marekererie rukungururu wao nigetha majani mao makiendi makorwo mari o mathe. Nyagia mahinda-ini maya nginya mundu akiria irio akoragwo na thani igiri nigetha thani imwe igakorwo na irio waruma irio gakunikania waruma gakunikania ona irio ndungihuna wega ni minoga itondu hindi ciothe rukungururu aikara ukingagira nyumba. Na kuona aikari aya ti athayu makoretwo makirima indo itiganite migunda-ini yao no gutiri umithio monaga kuona aguri moka ni maregaga kugura indo ta mboga ciyuire rukungu. Rukungururu wothe rwa factory ruhuragwo na bani twaikirie migunda-ini itu ihinda riu ria mwaka mugima kiria giothe turimaga gitionaga muguri ni tondu urarima mundu uria uragura akoiga ndangikua indo ina giko tukageria gutambia na itingicambikia ihinda riu rungirora mugunda twageria kumuya spinach iria ciikuo tugerie kuhanda ingi nigetha ici ikorererio ni mbura at least turambagirio cio ni mbura. Ningi maugite ati igeria riao rikoretwo rikigutha ihiga kuona ona maikia mateta mao kuri urugamiriri wa itinga gutiri ikinya ona rimwe riana tacukio. Ni tugeragia uria tungikinyira munene wa factory no tutii twahota kumukinyira tondu nginya ngitia bangitungere kuhituke uguo tugeragia kwariria na madirector aria marari ho atene matinoi manginya ona magituteithitie ona kona kurehea nene acio mugunda. Riu guoya wa aikari aya niguo korona magicoka mihuko kurigitwo mirimu iria ingimanyite kiumana na rukungururu rwa kuuma itinga-ini riri ria macani. Ngiribotera Kameme TV mutamburuko wa mohoro ni njitagwo Wangui wa Mwiruri.